Wacha tupo huko. Niguo gukuhanaga haria mutino uhanikire indo inyaganite kuma mwena nginya uria ungi. Mutino uyu wa rori ya borithi a wathani wa matura ugikinya muthia mioyo ya andu 18. Wacha tupo huko. Rori igukuite aikari ya Kapedo makiuma mwena wa Marigat no yagwa gicigo-ini kia Moinonin Loruk thiini wa kaunti ya Baringo. Andu 18 makua nao aruna ao 23 oro hamwe na obitha 6 matigwo na nguraro njuru. Sasa maneno hapo tukasikia kitu imeanguka na tumekuwa kwa mkutano dogo ya wazee tu na the environment, then tukakuja sasa tukakimbia kukuta watu 15 wamekufa tayari. Wengine tukatoa kusaidia na kutoa hiyo vitu yote mpaka penye hiyo maskari walipoingia. I got information from OCS Loruk, Chief Inspector Shituma, that 14 people are suspected to be dead who are traveling in the vehicle. Among them, there was a young child, a young boy, 10 women and 3 men. Those who were injured were rushed to Marigat District Hospital. Others were taken to Kabarnet Referral Hospital for treatment. Kuringana na aria meyoneire mutino ucio ukihanika, ndereba agwithemaga kuringa mburi yuma barabara-ini no rori ino yagwa na gucungiriria ikuũ icio 18. Kitu ni kuna msikia kuna mbuzi ya mtu alikuwa na cross barabara. Sasa tukujua kama ni hiyo ndio ilisababisha sababu jamaa alikuwa anajaribu ku avoid. Yeah. Aikari a gũkũ maugĩte makoragwo makĩĩhoka ũkui wa ngari cia borithi amu gĩcigo gĩkĩ gĩtirĩ ngari nyingĩ cia ũkui wa mũingĩ. And anybody with a problem in need of police assistance may be transported in a police vehicle, whether a civilian. If a civilian in need of assistance, he can at time of need. Maskari wengi ni kama wali wafanya waliona hiyo gari waanza kujitoa kwa juu. Gwa kahinda gaka uthuthuria kinyi ni wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kũna kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino, amu kũrĩ na riboti cia atĩ rori ĩyo nĩ ĩgũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ makĩria oro hamwe na athii. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.